Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya ucio kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe wa matuine atuhe nigetha tumaniririe na twikirane hinya kuhitukia tabarire no ya rwega rwa mana. Ndina mwihoko Ngai nithiite na mbere gukwariria, nithiite na mbere gugutara ona gugutongoria thiini wa uhoro uria tukoretwo tukiaria na ndumiriri iria tukoretwo turi nayo, maundu maria tungika nigetha tugie na uhuruko uria Ngai aheanaga. Ngai netaga ciana ciake nigetha magie na uhuruko thiini wake, no rimwe ni twigagirira mirigo kana ni kuri maundu twikaga na tukaga kuona uhuruko ucio ona tweka kwe mwathani. Twaria nogu tutaria honoku na nginya twahonoka tugathie na mbere kunoga ni undu wa maundu maiki maria twigagirira kana maria twikaga tukaga ugi thiini wa gutwarana gwitũ na mwathani. Nĩkĩo Ngai araturuta maundu maya nigetha tumenye maundu maria tũgũkorwo tugika nigetha tuone uhuruko uria Ngai witũ aheanaga. Muthenya wira ni turonire ati no ugie uhuruko ungimenya ati ti maundu mothe ma muturire ungihota kumenya na ti maundu mothe ungihota ku understand. Ni hakinyaga handu kera mwathani haha nie ndiui kana ono kauga nie ndiui, ti maundu mothe my brother na my sister ukamenya. Na nikio riria Ezekiel oririo ni Ngai, muru wa mundu mahindi maya no mature muoyo, ndetwire kimenyia kiuga maya ri ungika undu muna no iki undu muna no mature muoyo. Aca erire mwathani nie ndiui, we niwe ui. Ni maita maigana wagirwo ni guthie kwi Ngai wire mwathani nie ndiui, we niwe ui. Mwathani ndiui niki kiratumire njuru ni wira ucio, no we ni ui. Iyo tenda na niguo ndiramefuatite niranjurire, no we ni ui. Mwathani ndiui niki kiratumire mwana wakwa agwe kigerio, no we ni ui. Mwathani ndiui niki kiratumire relationship yakwa ya miaka miingi tharare, na niguo ndiregirira ati ni tukuhikania kana ni tukugia na kihiko. Mwathani ndiui niki kiratumire murata ucio njure, ndiui niki ng'ania kiroragire ng'ania, na ndiui ni ngirendirie ature muoyo no ri arathire. Mwathani ndiui niki kuragire na mutino, amwe marakua na amwe maratura. Mwathani ndiui niki gwokire corona ikiuraga amwe na amwe magitigwo, aria monekanaga mena hinya magethie, aria monekanaga mari ahuthu mari okuo. Mwathani ndiui, no we ni ui. Ni wega ugikinya handu hakwaga gwetha anja tondu mundu akoragwo ati nienda gwetha anja, ni urenda explanation na ndungihota kumiona. Kinya handu witikire we wi mundu na ti maundu mothe ungimenya, na ni kuri Ngai umenyaga maundu me mothe na no umwihoke, na makiria wamenya ati agikorwo ni umui maundu mothe marutithanagia wira kwa wega kuri aria mamui na aria mamenyanite nake. Umuthi rĩrĩa tuone bata wa kwĩrigĩrĩria, bata wa kwĩrigĩrĩria. No wage uhuruko thiini waku angikorwo nduri hinya wa kwĩrigĩrĩria. Wendaga gwika maundu mothe kana ni wikaga maundu makiria ya githimi. Ni uhoyaga Ngai akuhe wira, tukahoya na tugetikia Ngai no reke wira uke. Riu yarutaga wira throughout ona nduri kuhuruka Monday to Monday. Kinya muthenya wa Sunday uria wathia kanitha riu nduonekaga. Okorwo ni matatu wonire umitwaraga kinya Sunday, okorwo ni kibarua ukirutaga kinya Sunday. Ni wagire hinya wa kuga aca, ni wagire hinya wa kuga ni uguo urenda gwetha. Riu na ni wonete ni wambiriirie wira ungi tiga uria uraruta, ni wambiriirie biashara, ura occupy time yaku yothe. Mama sister na brother nduonaga time na family yaku, twana twaku tutikuonaga, mutumia waku ndakuonaga, muthuri ku ndakuonaga, tondu we uturaga we busy ni gwetha ni kuhasu uretha mawira nigetha marute. Ngai ni arakwira gia na hinya wa kwĩgirĩrĩria, gia na ugi wa kuga aca uguo ndigwika, aca kuu ndigũthie. Okorwo ni kupati we wi mundu wa kupati every Friday gugukoraga nja, no kuina muraina, no kimureka, ni wagire time no wagire ability ya kuga no. Okorwo ni arata maraku influence ona nduri mihaka watu aguthie kamweretho kana micemanio muthiaga uthiaga throughout ona nduri mihaka. Nduri uge wa kuga atiriri haha ni ndirakira mihaka, haha ni ndirathukia. My brother my sister, ndukiona huruko angikorwo nduri na discipline ya kuga aca. Maandiko maratũra kuria thimo 23 mũraini wa 4, tiga kwĩnogia na kwenda gwĩtongia.
tiga kwĩnogia na kwenda gwĩkenia, tiga kwĩnogia na kwenda gũthoma, tiga kwĩnogia na maũndũ marĩa twagaga self control, tiga kwĩnogia na kwenda gwĩtongia, gĩa na ũgĩ wa kũhota kwĩrigĩrĩria, kũhota kuga aca, ũcio nĩ ũgĩ, kũhota kuga ndikoya wĩra ũngĩ tondũ ndĩrenda time na family yakwa, twana tũtũ nĩ ndĩratũrera na magi mara mathiĩ ndigacoka kũgĩa na time nao, ũkagĩa na ũgĩ wa kuga he maũndũ ũtegwĩka nĩ ũndũ wa family yaku, ũcio nĩ ũgĩ Ngai arenda ũgĩe naguo, gĩa na ũgĩ wa kuga aca, nĩguo Ngai aratwĩra. Ti maũndũ mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhambĩrĩria, we wambĩrĩria ũndũ ona ndũhotaga kuga no, okorwo nĩ exercise ũciĩkaga Monday to Monday ona ndũgĩaga na break in between, gĩa na ũgĩ wa kuga aca, nĩguo Ngai aratwĩra. Okorwo nĩ mĩethere, gĩa na ũgĩ wa kuga aca, okorwo nĩ ũrata, gĩa na ũgĩ wa kuga aca, ona ithuĩ tũtongoragia kanitha-inĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ability ya kuga aca. Ndũngĩkorwo nĩwe chairman wa acarini, wĩ music, nĩ ũrongania mũhothi kũrĩa, nĩwe wĩ security, ũtũraga mĩcemanio ona ndũkagĩa na time yaku we mwene ya kũhurũka, gĩa na ũgĩ wa kuga aca, hota kwĩgirĩrĩria, nĩguo maandĩko maratwĩra. Andũ a Ngai nĩ mahotaga kuga aca, ti appointment ciothe maugaga aca, ona ti mĩcemanio yothe mathiaga. Nĩ ũretwo gũkũ kũhunjia ũkauga yes kinya ũgathũkia, ona ndũrĩ productive tondũ nĩ wagire ability ya kwĩgirĩrĩria. My brother na my sister, nĩ ũrenda enjoy ũhurũko ũrĩa Ngai aheanaga, ndũkĩambĩrĩrie kuongerera aca ciaku, no to maũndũ mothe yes, gĩa na ũgĩ wa kuga aca. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho indo wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ũgĩ wa kuga aca. Ti maũndũ mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩkĩra ona kana tũgĩka, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũgĩ wa kwĩrigĩrĩria. Teithia my brother na my sister, especially arĩa maraigua nĩ manogetio nĩ maũndũ motungata, matungataga Monday to Monday, matũraga mũcemanio ũyũ magathiĩ mũcemanio ũyũ, mationaga time yao, mationaga time ya family ciao. Mwathani nĩ mohetwo na wametire nĩgetha magĩe na freedom. Mahe ũgĩ wa kuga aca, mahe ũgĩ wa kũrũgama maige I will not do it again, mahe ũgĩ wa kũmenya rĩrĩa mekuga no. Nĩ twagũtĩana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ no tũgĩe na ũhurũko wa ma ũrĩa ũheanagwo thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ twagũtĩana, nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. We ũrendera kuma YouTube, we ũrendera kuma Facebook, mwĩ kĩrathimo. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment cianyu, thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message na gatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũshare time yaku na niĩ wĩ kĩrathimo. Ngai agwĩke wega na agũtuge nĩgetha ũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wake, gĩa na ability ya kuga aca. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana, tiria thayo. Thank you.